Gũkũ nĩkuo kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi kĩa mũkũrũwe wa Nyagathanga. Kũrĩa mĩaka ya hau kabere gũtirarĩ mũtĩ ona ũmwe wa ũndũire ũragaga mũciĩ ũyũ, no rĩu mĩtĩ ĩyo ĩthiĩte ĩhukĩte yothe. Atumia aya Gĩkũyũ moĩkaine ta mĩhĩrĩga kenda mũiyũru makĩnyita itemi harĩ gũcokereria mĩtĩ ĩno ya ũndũire, ĩmwe ta mũhukũra ũrĩa no mũtĩ ũmwe tu ũtigarĩte gũkũ kĩhumo na ũrĩa werekeire kũma amu ũkoretwo ũgĩthorwo mĩri ĩrĩa nĩ ndawa ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Gũkũ nĩkuo kĩhumo gitũ kĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ithuĩ tũrĩ na Mũmbi ameha thutha kĩo tũkire nĩ tondũ gũkũ nĩkuo kĩhumo gitũ. To ithuĩ iki harĩ nyũmba ya Gĩkũyũ, amu nyũmba ya Gĩkũyũ nĩ nene mũno, tũgakĩrũgamĩrĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa Kenya ona arĩa marĩ nja wa Kenya, nĩgetha tuongerere riri gũkũ, tondũ tũtingiuga atĩ gũtirĩ na riri atĩ nĩkĩo tũkire, no tũkire kuongerera riri na gũka kũhanda mĩtĩ ya matunda. Nĩkĩo nĩtũgĩũkire na mĩtĩ ya mĩrangi ĩrĩa mĩnene ya mũtitũ, nĩ tondũ wa kuongerera riri, nĩ tondũ wa kũiga ũgunyu wa tĩri, ona kũmenyerera tĩri nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa mbura yakiura rĩ ndũkae gũtuĩka atĩ tĩri nĩ ũragĩthiĩ na maĩ. Nyambura wa Kamau akiuga ngatha ici cia Gĩkũyũ cioete kanya gaka gũcokereria mĩtĩ ĩno yothe hamwe na kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩguo arĩa macera mũkũrũwe wa Nyagathanga makona matunda ma kũrĩa. Ningĩ tuoka na mĩtĩ ya matunda nĩ tũkire na mĩbera, tuoka na mĩtare, tuoka na matomoka nĩ tũkire nayo, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mũciĩ icagi-inĩ citũ rĩ nĩ tuonaga twakinya ũguo kana gatengeraga na hau mũgũnda ona ithuĩ enyewe kũrĩa mĩgũnda-inĩ itũ. Ahanda mĩtĩ amenyerere mũno ndakahande mũtĩ ũtuĩke nĩ wa kũma mũndũ acoke kũrora, na magĩe na sources yangĩ ya kũhũthagĩra mwaki, matige kũhũthĩra mĩtĩ mũno na gũthũkangia mĩtĩ, tondũ rĩera nĩguo rĩrathũka mũno nĩ ũndũ wa andũ gũthondekagia mĩtĩ. Atumia aya makĩhoya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũhanda mĩtĩ ĩno ya ũndũire kuona mĩingĩ yayo nĩ ndawa na nĩkĩo ĩninĩtwo nĩ arĩa marĩ na ũũgĩ ũcio. Kamau wa Kibe ũrĩa nĩ mũramati wa mũciĩ ũyũ akĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ rĩa kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yarĩ kuo tene. Mahinda marĩa bũrũri ũyũ witũ warĩ na mĩtĩ mĩingĩ gũtiarĩ na mĩrimũ ta ũrĩa kũhana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ andũ nĩ manyuaga rĩera rĩega rĩa kũigana. Kũrĩ mĩtĩ ĩmwe ĩhũthĩkaga ta matunda, kũrĩ matunda marabatarania mĩĩrĩ-inĩ itũ, na kwarĩ mĩtĩ yarutaga nginya magongona. Ona ithuĩ rĩtwa rĩa tũretanio na mũtĩ wa kĩgongona nĩkĩo tũretwo Mũgĩkũyũ, ũguo he mũtĩ mũkũyũ wĩho. Nĩ kĩeha kĩnene harĩ rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ gũkorwo nĩ rwaninire mũtĩ ũyũ wa mũhukũra, kuona nĩ andũ anini mũno mataũkĩtwo nĩ kĩrĩra na ũrigiti ũrĩa umanaga na mũtĩ ũyũ, ũrĩa nĩ ũmwe tu ũhonokete gũkũ mũkũrũwe wa Nyagathanga, kuona ũnyitĩrĩirwo nĩ mũri ũmwe tu, amu ĩyo ĩngĩ yothe nĩ thoretwo nĩ arugi a ndawa cia ũndũire. Bũrũri ũrĩa ũtarĩ mĩtĩ, tĩri nĩ ũtwaragwo nĩ kĩguũ na tĩri ũcio ũgatherera ũgathiĩ nginya maria-inĩ, na bũrũri ũcio ũgatuĩka ta watuĩka thĩ nyũmũ, jangwani kana na gĩthũngũ desert. Wakĩigua Kamau wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.